Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus ne Murata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara andũ a Ngai, kuhegia andũ a Ngai, na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
arutwo a Jesu makĩhunjĩria kĩrĩndĩ. Petero nakĩa kĩmoya kĩmabatithia 3,000 makĩrindwo rũĩ gũbatithio niĩ ndabatithio. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yetereire
honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ aroheo ugoci. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina utugi wa Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gitumi kiega na kiiganu gia kwambararia Ngai uyu wanjarahura muthenya wa umuthi. Ndina gitumi kiega na kiiganu gia kuga Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni mutheru na ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ona thĩ yaihũra nduma, ona yaihũra moritu, Jesu muru wa Ngai witu ari ũgĩtĩ-inĩ na no muthamaki. Ngahoya kuiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai na kuhithwo nĩ Ngai na kumenyererwo nĩ Ngai. Nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai na ũgatugwo nĩ Ngai na ũkehoka Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu amũrathime muno muno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witu amuhithe muno na amũrũĩrĩre muno ũrĩ harĩ ũrĩ. Ngai ũyũ atũhithe, atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Na nĩ wega kũiganwo, nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV, nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe wa mahoya ma rũcinĩ. Twambararie Ngai, tunenehie Ngai, tutũgĩrie Ngai na tumwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. O harĩa ũranyitũkĩria ũrĩ Ngai akũrathime, na ũthiĩ na mbere na gwĩtigĩra Ngai na kwĩhokeka wĩra-inĩ wa Ngai. He mũini wa rwĩmbo ũngenagia mũno atĩ amwe maragia na tũnua no ngoro-inĩ tiguo. Ũndũ ũcio nĩ ngũgeretie kũwĩciria ũtukũ ndona aini a nyĩmbo cia Ngai nĩ marathimwo mũno nĩ Ngai, tondũ ũini nĩ ũguũrio na nĩ ũnabii. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe na kwĩrĩgĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũthamaki ũrĩa ũtegũthira na ũrĩa ũtegũcenjia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmenyaga nĩ tũkoretwo tũthomete maũndũ maritũ mũno, nĩ tũkoretwo tũrutĩtwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai maũndũ magima mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩthoma ũhoro wa matũũra marĩa maitithĩtie thakame, na ngĩkwĩra ũtue itũũra rĩu nĩwe. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wa igongona cia ũmaraya ũrĩa irũgamaga. We woima ũmaraya-inĩ, roho ũcio ũkariganĩrwo nĩ kũũragĩra ciana ciaku roho ũcio, kana gũcikũmĩra roho ũcio. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire maũndũ-inĩ maingĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa maheni, na tũgakorwo tũkĩaria ũhoro wa ũhinga, na nĩ tũwonete na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ maũndũ-inĩ maingĩ matiganĩte kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ, nĩ njũĩ tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Jeremia cigana, na nĩ ũkũnjĩra tũrambĩrĩria hana twakinyĩtie ha, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru rĩa kwambararia Ngai. Wokĩra ũguo waigua nĩ weribariba, nĩ wacokerio mĩhũmũ, ũkera Ngai nĩ thengio. Matũũra-inĩ andũ nĩ makaĩte, mabũrũri-inĩ andũ nĩ makaĩte, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na mbugĩrĩrio ya ikuũ. No nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩ gĩteng'erete mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na ngĩmwĩra nĩ gĩgũteng'era kĩna ihenya rĩmwe inene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkũgĩa nduma ndumanu, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũtumanĩrwo nĩ njĩra. Nĩ wega kwaria ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, tondũ na ndaũhingĩrĩria ti wakwa. Mwathani arogocwo. Andũ matabatiĩ kũgĩa na maroro ma thakame nĩ mekũgĩa na maroro ma thakame. Andũ matabatiĩ gũtumanĩrwo nĩ nduma nĩ megũtumanĩrwo nĩ nduma. No nĩ harĩ andũ arĩa Ngai witũ ekũhonokia, arĩa marĩ guoko-inĩ gwake. Rekei tũthaithe Ngai witũ nĩgetha Ngai ũyũ atũhithe na tũkorwo tũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai, tũkorwo tũrĩ mũbango-inĩ wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai,
na nĩ ihinda rĩa kwaga ũhinga ngoro-inĩ citũ, nĩ ihinda rĩa kwaga itherũ na wĩra wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai atangĩũke mũndũ wa Ngai ũkũringa kĩama, he hĩndĩ ya kũhitha kamũtu gaku, he hĩndĩ ya kũnyua iria rĩa gatete gaku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ ũrĩa wĩ matũ ma kũigua nĩ aigue, mũndũ ũrĩa wĩna maitho ma kuona nĩ one. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ya mũndũ kũnyua iria rĩa gĩtete gĩake, he hĩndĩ ng'aragu yeha mũno mũndũ ahithagĩra kahĩĩ gake mũtu. Ona tiga nĩ Elija wathire gwĩtia mũtu ũcio, no nĩoĩ ũrĩa egwĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya na ndetia mũtumia ũyũ kamũtu gaka andugĩre kamwate, tondũ nĩ hĩndĩ ya ng'aragu, nĩ ngũcoka ndigĩrĩre nyũngũ ĩyo nĩ yaihũra mũtu. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhold anointing, ũkera Ngai ĩno nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Ĩno ti ya hoi mĩhianano, ĩno ti ya andũ arĩa marĩ na ũru na wĩra waku, ĩno nĩ ya andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe. Akorwo nĩ kamũtu ka anointing nĩ kahithwo harĩa karĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩ ĩno nĩguo ĩtariĩ. Ngai witũ ekũnjaragĩria no ũhoro wa kanitha kũgĩa maroro ma thakame, na maroro ma thakame kanitha nĩ ũgwati mũnene mũno. Ariũ na arĩa ithe witũ, arahũkai nĩgetha tũhoe, nĩgetha tũthaithane, na nĩgetha twĩtane, tondũ nĩ kwĩhu. Na nĩ wega kwaga kũmwĩra gũtirĩ thayũ. Hakuna haja ni mdanganye. Kuonekaga ta gwĩ thayũ, no gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre. Ngai arokũhitha na Ngai arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũronekana igũrũ ritũ. Ngai tũtongorie no tũiguĩrĩre tha. Kanitha waku nĩ ũgĩte maroro ma thakame, na ugĩte atumia mekumagara ũguo na maroro ma thakame, athuri mekumĩra ũguo na maroro ma thakame. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũĩ ruo rwa kanitha, na thakame nĩ iraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, theria kĩgongona gĩaku, theria na ũnyamũre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩgetha ngĩaria mũgambo waku igũrũ rĩa ndungata ici, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makaigua na mataũkwo. Hũthia rũrĩmĩ rũrũ Mwathani, tondũ angĩ nĩ moigaga nĩ njaragia ciugo ciĩ thĩinĩ na ciugo nditũ. Ndetia Roho Mũtheru wa Ngai akaguũria na agataũra ciugo iria ndĩratamũka, na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre, ũkĩhotanĩra kanitha waku, ũkĩrũĩrĩra kanitha waku Mwathani. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũĩrĩre. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, ndĩmatigithũkanĩtie na ruo rũrĩa rũrĩ kuo, ndĩmahithĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani. Wĩtĩkĩre gũtũhitha, wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra, wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra, nĩ tondũ kwĩna ruo rũnene. Gĩkuũ nĩ wanjarĩirie na mũgambo mũnene, no kĩnjĩra nĩ kĩhingũrĩirwo, no kĩnjĩra nĩ gĩteng'erete mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũndũ ũcio na ngĩwanĩrĩra na ngĩwaria, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ, ona niĩ no njĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũyũ. Ngai ona rĩera nĩ rĩcenjetie thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku. Gũtirĩ thayũ mũthamaki wa thamaki, gũtirĩ gĩkeno mũthamaki wa thamaki. No Ngai ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ, na ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, ndũkae kũira ngoro nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Mwathani tũrũĩrĩre, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru. Honokia no honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, honokia hamwe na nyũmba yakwa mũthamaki wa thamaki. Tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno na mbara ici ciothe ciĩkuo thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa, ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, na tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa Mwathani. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩrwo tũririkane no tuohere mehia maitũ, tũtigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, tũrũĩrĩre mbara ciothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rĩu nĩ kũrigithĩtie nĩ atĩa, no harĩwe tũtirigĩtwo nĩ atĩa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngagũkumia Ngai, na ngakwĩra wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wanjarĩrie na mũgambo mũnene, wanjĩra kanitha ũiyũrĩte maroro ma thakame,
na nĩ wega huhe coro njĩre kanitha wĩrire nĩgetha thambio na ũtherio ũhoro wa maroro ma thakame. Ngai wakwa mwathani wakwa wanjĩra atumia kanitha maroimagara na maroro ma thakame, athuri a kanitha maroimagara na maroro ma thakame. Ũguo nĩ kũrĩ na gĩko na nĩ kũrĩ na gĩtangĩko kĩnene thĩinĩ wa makanitha. Jehova, kanitha ndũrĩ ũrathera, kanitha ndũrĩ ũrakinyanĩria ithimi. Niĩ ndirĩ ndĩragacĩra, ona ndirĩ ndĩrakinyanĩra, ndungata ici itirĩ irakinyanĩra, cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No nĩ ndakũhoya mũno Ngai ũnguũrĩrie ũndũ ũyũ wĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha ndaũkwo na menye ũrĩa ngwĩra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, igua tha, ringwo nĩ tha Ngai kĩgongona kĩama. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũhinga na nĩ ũrakarĩtio nĩ ũhinga ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũmaraya, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũmaraya ũyũ. Kanitha nĩ ũiyũrĩte ũragani, nĩ ũrakarĩtio nĩ ũragani ũyũ. Tũraruta magongona matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia Ngai. Ndainamĩrĩria ũthiũ wakwa ndahitha kanitha waku kũrĩa ũregũrĩire na thakame yaku. Njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre ta kĩndũ gĩaku Ngai. Reke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nginyie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nĩ njũĩ nĩ kĩhĩtanagwo nakĩo mĩena yothe na yumaga rũhuho, no we tondũ wĩ Ngai ũiguaga, we wĩ Ngai tondũ wĩ Ngai ũtoranagia, ndĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki. Atumia aya matikũangamia rĩngĩ, athuri aya matikũangamia rĩngĩ, tondũ nĩ mekũigua mũgambo waku na maũrũmĩrĩre. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũnjĩrire no kũhagaiga marahagaiga, ũnjĩrire nĩ ikombe ciao marahaka gĩko, nĩ thani ciao marahaka gĩko. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũkia hinya no nene ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ũnjĩrire nginya thani cia kũrĩra ciĩna gĩko, wanjĩra ikombe cia kũnyuĩra ciĩna gĩko, wanjĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ mũndũ kĩna gĩko. No ndahoya ũnjiguĩrĩre tha na wĩkĩre ndũmĩrĩri ĩno kanua-inĩ gakwa ĩkinyĩrĩre andũ aku ũrĩa ũkwenda mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha. Hinya wa gũtorania nĩ waku Ngai wa igũrũ. Nĩherete mawĩhia na mawaganu maya, nĩherete ruo rũrũ mwathani, nĩherete waganu ũyũ Ngai. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũtoranagia, nĩgetha kĩgongona gĩaku gĩtikainaine, nĩgetha andũ aya matikahurunjũke, nĩgetha andũ aya marũgame wega kiugo-inĩ gĩaku na matũũre matwaranĩte hamwe nawe nginya mũico wa mahinda. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ mwathani, tondũ nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ makũmenye na magũtaũkwo, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ mohoro, nĩ gĩgũtũma andũ aingĩ moimĩranie ngoro nawe. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya me moko-inĩ maku, airĩtu aya me moko-inĩ maku, hona ciana nyinyi. Twahoya kũhithwo Ngai, ũnjĩrire nduma nene nĩ kũrekererio thĩ, ng'aragu nene nĩ kũrekererio thĩ. Na rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ na nganja ũndũ-inĩ ũyũ, ndũrĩ wahitha ndundu ona ĩrĩkũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ weka ũndũ ũtanjarĩirie ngakena na ngakũgoca na ngakwambararia, nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũnjĩrĩirie ũhoro wa ng'aragu ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa megũtherema, yambĩrĩirie mabũrũri marĩa marĩ na nja, ĩcoke ĩingĩre gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika, na wanjĩra nĩ gũkũgĩa nduma nene, nĩ gũkũgĩa ruo rũnene, nĩ gũkũgĩa mbugĩrĩrio nene. Andũ nĩ mekwambĩrĩria kũringĩka nĩ nyota, tondũ maĩ nĩ mekwagithio hinya. Mũthamaki wa thamaki, irio nĩ ikwaga na nĩ ikwagithio kĩene, no wewe Ngai nĩ tondũ mahuru marĩa mahũthagĩrwo rĩrĩa matwaragĩra Elijah gĩa kũrĩa matithirĩte rĩera-inĩ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wa igũrũ, ndakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, ũhithe kĩgongona gĩaku, ũhithe andũ arĩa marĩ aku,
umarũĩrĩre na ũmahotanĩre. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũthamaki. Wanaguũria maũndũ maritũ mũno, ndaria makoneka no itherũ, ndaria makoneka ta matarĩ ho, no rĩu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wakorwo ũkĩhitha ndundu. Arĩa aku makwendete Mũthamaki, ndĩ guoko-inĩ gwaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndigithũkania na kĩhumo gĩakwa kĩrĩa njiarĩtwo, ndigithũkania na rĩtwa rĩrĩ njĩtĩtwo, ndigithũkania na arĩa twĩtainwo nao. Ũhũthĩre ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thĩna yothe nĩ ĩgũthira, maũndũ mothe marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtigara. Ndũgame wega kiugo-inĩ gĩaku Mwathani, ũhotithie nĩgetha nyanĩrĩre, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtugi waku wonekane. Thayũ gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Mũthamaki ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ndametĩria ũtorania waku. Maiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ nduma nene, nĩ ruo rũnene, nĩ ngaragu nene Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mũthamaki wa thamaki, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ matungate ndaimono, ĩrĩa ĩgũtũma andũ aingĩ mahũgũkĩre ũthamaki wa nduma. No nĩ ndahoya gwĩtiria ruo rũrũ, nĩ ndahoya gwĩtiria thĩna ũyũ, nĩ ndahoya gwĩtiria maũndũ maya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha. Iguĩrĩra andũ aku tha. We waragia hitho-inĩ, we waragia iroto-inĩ, we waragia cioneki-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha Mũthamaki, tũtigithũkanie na mĩrimũ ĩno, tũtigithũkanie na mathĩna maya, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na ndumo ĩno. Ũndũ ũguũrĩtie nĩ ũhingaga, no nĩ ũrũagĩrĩra kanitha waku ũrĩa ũrakuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ. Nĩ Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ngũgũkenerera mũno na nĩ ngũkũgoca, nĩ ngakwambararia mũno na nĩ ngũgwĩtigĩra mũno, nĩ tondũ nĩ ũgũtũhotanĩra, nĩ ũkũrũĩrĩra andũ aku, nĩ ũkũhotanĩra andũ aku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩratũgĩra. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ andũ aku, aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega kĩrĩa nĩ ũbatarĩtio nĩo, nĩ ũbatarĩtio nĩ ngoro ici citũ, nĩ ũbatarĩtio nĩ mĩĩrĩ ĩno itũ. Eheria ruo rũrũ Mwathani, heria thĩna ũyũ Ngai, ũtũrũĩrĩre na ũtũhotanĩre. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Nĩ warĩtie na wĩkwaria nĩ waria, nĩ ũguũrĩtie, wĩkũguũria nĩ ũguũrĩtie. Twĩ moko-inĩ maku, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya gwĩtigithũkania na ihumo citũ biũ, twahoya gwĩtigithũkania na arĩa twĩtanĩtio nao, twĩyohanie na ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩna indo iria irĩ kuo nĩ igũthira, maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ ĩno nĩ megũthira, no kiugo gĩaku gĩtiĩthira. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndahitha ndungata ici thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku, ngĩtĩkia hinya nĩ waku Ngai, na ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Twarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kiumia kĩngĩ, twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ. Watwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ maku, ona tũtakinyanĩrĩtie ithimi, ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ kũrĩ megũtũtiga, nĩ kũrĩ mekwĩruta moko-inĩ maitũ. Jehova Mũthamaki wa thamaki, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndathaithanĩrĩra ngoro yothe ĩ haha, ona meciria mothe me haha. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hatikagĩe na ũmwe ũkũũra tiga wa gwĩte Mwathani.
Ngai rũru nĩruo ũnengerete kũrĩa Jeremia aroiga rũru Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩ rũru rũrĩa ndakũnengeririe ũrĩithie rĩ rũkĩrĩha. Jehova gitĩra rũru gitĩra andũ aya Mwathani, gitĩra ndungata ici nĩ tondũ nĩ ciaku Mwathani. Ndamathaithanĩrĩra ũgitĩri mwega na kũhithwo nĩwe na kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Rĩrĩa ũkũnjũria rũkĩrĩha rĩ rũru rwa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũmenyo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 ũnjĩre twambe twakinyĩtie ha. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũra-inĩ kamwe tu tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũru rũrĩa waheirwo rĩ rwĩha rĩu, o rũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũru rũrĩa ũnengeretwo. Ngai ekoragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru, ũhoro wa kũgitĩra rũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesũ nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ ngũnengerete rũru, we tiwe ũnengerete rũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri rũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩ thĩinĩ mũno, tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩ othe wanengerire, tiga mũndũ wa gwĩte
hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhanganĩtie naruo mũno nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No ta rekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciakuohetwo nĩ Ngai rĩ, ta citonyie ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Tatiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba, tareke cingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie ũmenye wĩna rũũru runengeretwo ũrĩithie. Kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ, ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai tũtikae kũhurunja rũũru. Nĩ njũĩ wĩharĩirie kũhurunja rũũru. Wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũũru rũu rwĩha. Rũũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rĩ, rwĩha. Rũũru rũu ndakwĩhokeire rĩ, rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ rĩ, ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre rĩ, kũ nĩ ndenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ? Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo? Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate rĩ, nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire? Kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũũrio kũrĩ ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte ndio terebe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na betha? Narĩo irĩithia rĩa Mwathani rĩ, tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo rĩ, to no twĩhokeirwo cio rĩ, tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrio mere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, to nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩ,
rũru rwĩ hagĩthirĩ ndakwĩhokera kĩonje handũ hanarĩ nĩ wakĩrorire ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa-rĩ nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua kana wamũtuire mũkaguo ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa-rĩ wekire atĩa nake ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya-rĩ wamũthinĩkanirie nĩkĩ Mwathani arogocwo ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu-rĩ waririe atĩa ũhoro wao waririe atĩa igũrũ rĩao woigire ũyũ nĩ mũkĩĩgu mũno ũyũ nĩ mũritu mũno nĩ atĩa waririe igũrũ rĩa andũ acio Ngai akĩoĩ andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake wehokerwo athĩni-rĩ wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu wehokerwo itonga-rĩ wacinyitire ũgeni tondũ nĩ itonga wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ Mwathani arogocwo ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga-rĩ nĩ watũmire maigue mũgambo waku Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha Bwana asifiwe sana tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũũrio ariũ na ithe witũ Bwana asifiwe sana ũthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kwa accommodate maũndũ mothe no gũtirĩ pride yonekete nene terĩa ikĩgongona-inĩ niĩ ndingĩkwo ndingĩhutio nĩ mũkũnjĩtĩkia ngũmũikĩria mwaki we ngoro ici irathirĩkanio gaikĩrio mwaki nĩ ciaũ ngoro ici irathirĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciaũ na tondũ ci muoyo-rĩ githĩ Ngai witũ ti warĩa me muoyo cio tinguĩre mũtharaba-inĩ ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tũmenye o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai mũthuri ũmwe warĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra nĩ ũmwe warĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa nĩ ũmwe warĩa manaria maũndũ meruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ nĩ ũmwe warĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria ono kadecirĩtie no mbara Bwana asifiwe sana ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ no ngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiĩi tũkamathiĩ rĩu kĩrĩra nĩ ũhoro mwĩhu itũũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ hote kĩndũ ti ũhoro wa ithako andũ 10 andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda twamĩtua ndivũ nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ thakame theru twamĩtua
Thibu ĩrĩa ĩingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara? Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoigire ũbabanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo iguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nayo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana o ta ithuĩ, nĩ kũhoya hoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ Saitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũtharaba mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ, andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ariũ na aithe witũ nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria, nĩ gũkera ũkathĩ na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ, me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ. No ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gĩkombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahura ũguo na ticio. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku Mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩ aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie.
nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge, na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio mana kũu kũraihu, na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti, no arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga. Tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩ ithe witũ, na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesũ. Matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Atĩ ũhoro ũyũ ndĩũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na meigweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio, marĩo maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩo maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo. Nĩkĩ tũrabatara? Mũrwaru rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, arabatara kĩ? Mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ, nĩkĩ arabatara? Ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ, ndawa cia painkiller, nĩ aheo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirona ũrĩa igũrũ rĩhana na ũrĩa igũrũ rĩraria. Kweli ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra.
Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atia? Aroiga twĩke atia? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo? No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ mecaria aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro ariũ na arĩa ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthirĩ wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame, ũiyũrĩte gĩko, mararĩra thani ciĩna gĩko, ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko, na nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngĩmũthomithia ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ. Nawe nĩ hĩndĩ ũramera rĩu nĩ wakĩmenya niĩ nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ. Ũrĩkũ? What for? Githĩ maandĩko tũtirathomera tũroiga anabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka-rĩ, ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andu. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. No kandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte. Na mbara kũrĩa ikinyĩte ndamwĩrire maũndũ matatũ. Mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩ oigire ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha, ũthamaki wa thĩ ũkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko. Ndũngĩmeria. Ngiona rĩu ũcio nĩ roho wa Petero. Maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Coka thutha wakwa Saitani. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururĩrwo nĩ njĩra. Ona werũ oma maĩ marĩa matuthũrirwo gĩthima-inĩ kĩa Beerisheba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu. Akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota. Agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai? Ũkai tũcire. Maroro macio Ngai arona twĩna mo-rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire. Ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha.
Ngai atuhonokie. Na Ngai uyu areyonania riri kuri andu aria maramumbura na manaroho na aria mamoi. Na riri ndagika nyinyi ici tigarite mundu gwitikira kumbura na kuga Jesu ni mwathani. Mundu gwitikira kumbura na kwanirira kuga ni ndatherio na ni ndoherwo mawihia na mawaganu makwa na ni ndoimbura na ndoiga Jesu ni mwathani. Bwana asifiwe sana. Niki giki kingigiria tumiranie ngoro na Ngai ni dhahabu na fedha na ti ciaku ni cia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Mutikaigue mwena thina kuria matu-ini ri kwi Ngai na rikorwo twataũkwo ni murutire wa wira wa Ngai witu na rikorwo twamenya uria Ngai witu arutaga wira na Ngai ri arahotanira uthingu wake. Ngai arahotanira kiugo giake kiriku kiria gi thiini wakwa kiria njitikitie. Ngai ekuhotanira kiugo giake kiria gi thiini waku na kiria we witikitie. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai ni atuhotanire. Ti kanitha wothe wina giko urarira no kanyuira indo ciina giko. Athuri na atumia na anake na airitu maiyurite thakame. Ngai theria kanitha uyu. Ngwendaga tuingire thiini wa Jeremia 8 ni tuima Jeremia 13 kamulaini ga 20. Na rituingire thiini wa Jeremia 8 kamulaini ka 2. Ngai witu ni mwihokeku. No ngwendaga tucokio verse 1. Itoe kana mwi comfortable no ndu ucio. Mwajira tuthi na mbere ni no guthii. Ni ndikirita uri mwathani. Githio ngenda gutuika munene tu winyihie wathike no tungatire andu othe ni tondu kiheo ni muoyo. Ngwendaga kimia giki twambiririe Jeremia 8 na twambiririe kamulaini ka mbere yo ringi na ngwiciria twi hamwe thiini wa Jeremia 8 kwambiririe 1. Ningĩ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda ona ma atongoria akuo ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai ona ma anabii ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Ndũkanacenjie mugambo woria wagwitire ni tondu wa mundu. Mwathani arogocwo. Ndukanacenjie mwaririe wa kiugo kia Ngai ni tondu wa thu. Ndukanacenjie uria waigua iguru rioiga ugarure nigetha ukenie andu matikore kanitha mere more kanitha wambie wakitaka kwenda waende. Hau uri warehirwo ni Ngai tondu Ngai ena mubango mwega iguru riaku na hari na uria Ngai arenda gukuhuthira na hari na kiria Ngai akuigeire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Uguo ndingicenjia na ndingigaruruka.
na ndiraroraga he handu hakinya mundu agatara mawira ukera Ngai nijikite ona nijikite ona nijikite ona nijikite ona ndigwitigira andu aya Bwana asifiwe sana. Ndirerirwo uhoro ni murito wa Jeremia 8 ndige kuwona muno na ndige kumwira muno no tathikiriria ringi ngicokera ringi kwanja riu itegutondoira toko hindi yo ngiaria ni ndatondoiraga mandiko maroiga atiriri ningi Jehova ekuga u atiriri ihinda riu ri andu magathikuria mahindi ma athamaki a Juda ngirugama na mugambo ngiuga umuthi ni guthiagwo kwa atongoria aria makuire andu makerahura maroho mao nigetha moke mahoe kura namo noguo ndoiga na ngiuga atiriri ni manyuithagia andu roho uyu wa kuguoyohania wa gwitigirwo na andu magakuirwo meciria mao magekirwo meciria ma mundu mutwe riu no muthe ni ngukiongerera kaundu kangi ni tondu wa andu aya gukuithio meciria ma mundu moigire mohorerwo Baranaba kirindi nikio gietirie Baranaba bururi wa Kenya mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini mutikae gwitia Baranaba uthamaki-ini tigai kuga muohorerwo Baranaba tigai kuga muohorerwo kimaramari tigai kuga Baranaba arekererio uthamaki wa Saulu wanoigiririo no Ngai agitumu akira Samueli ugutura usayagira Saulu nginyari na ninde mutuite akoima kanwa-ini gakwa muthamaki wa gwitio ni andu aikaraga tandu na ikaraga uria andu marenda no akuneanwo ni Ngai aneanagwo ni Ngai na gaikara uria Ngai arenda na Baranaba ndegwathana bururi uyu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru Ngai tuhe muthamaki uria umanite na kuriwe tondu muthamaki witu arorete kuritaya na mutige kuhaka muthamaki uyu ndoro rekei arikie tamu yake tondu ni arutite wira na riu horo ucio woimana kwa Mwathani no tathikiriria uigue ihinda ni ikinyu andu moimagare mathie riu makarongorie ngai cia mihianano nigetha maroho macio moke mahurunjirwo andu mekirwo rwimbo rwa mundu kanua handu ha rwimbo rwa Ngai Mwathani arogocwo riu hau na ndioigite na ni ndongerera amen ni njiarite na ni nderaderete ndiagite ciana ya ingiaga nyingi muno ndiagite ciana ithatu cia kiroho cia kanitha wa Ngai andu atatu tu mangirugamia kanitha wa Ngai hatire ho ndire ho kuhithama na ndire ho kwaga kwaria uria kiugo kia Ngai gitarie na guoya ucio ndire oko ndure wamenya
as long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩake na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo ni. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũbũri tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩa ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩthi gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra. Ona ma atongoria aku, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma nabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũtikae, tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona mũngĩona nĩ ndakua ũmũthĩ to ti kuga nĩ tũgũtũra, ndũkanainamĩrĩre kĩimba gĩaku ũũ. Kĩgĩthiĩ gĩthikũ, Ngai nĩ atigana na niĩ, Ngai nĩ waku we watigwo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona. Magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ. Buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo thĩ gũkorwo ĩhana na nĩguo gũkorwo ĩtariĩ, tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha itĩ cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho. Na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ, nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya, tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gatagatĩ-inĩ ka maroho mothe megũthiĩ kwarahũrwo
ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa Mwathani na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ tũrĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Tũtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria. Ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Magongona mothe mekũrutwo makwarahũra mahĩndĩ ma thamaki ya Juda, makwarahũra mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, mathiĩ makarahũrwo nĩgetha mamekĩre hinya wa kũhota gũka gwetha itĩ na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ macio, na twahitha bũrũri ũyũ wa Kenya na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona maya mothe matiĩkinyanĩra, na arĩa mekũmaruta na arĩa mekũmahanda, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ũkĩmomora magongona mohoi wa mĩhianano, mamomoranĩrie hamwe namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa moimagaraga magathiĩ mabũrũri ma nanja kũgĩra ũgona ũragũri nĩ tondũ wa gũka kũnyita meciria ma Akenya nĩgetha mamaikĩrie kura, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Njĩra ciothe ikũgererwo airport citũ, kana nĩ mĩgithi ĩkũhũthĩrwo, kana nĩ ndege ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia maĩ-inĩ ikũhũthĩrwo, kana nĩ njĩra cia barabara. Ngai wakwa maingĩra bũrũri-inĩ wa Kenya, twathatia magongona mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona iwanja citũ cia ndege twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Njĩra citũ ciothe iria igeragwo cia mĩthiĩre cio kui na ũkinyanĩria twacitheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kumagara na moimagare no magĩcoka Kenya me thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, gũtirĩ maũndũ mao megũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maroho kũrĩa magĩragwo tũtiragiria magĩrwo tondũ metĩkĩtie ngai icio, no bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩ ũthamakaga na wĩ ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ tũtikuohwo meciria na tũtigwĩtia mũthamaki ũrĩa andũ marenda, tũgwĩtia mũthamaki ũrĩa Ngai ũgũtũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai. Tũtigũthiĩ na kũrĩa kĩrĩndĩ kĩrorete, tũgũthikĩrĩria mũgambo ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Nawe Ngai ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na ũrũe mbara ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai tũiguĩrĩre tha na Ngai ũtũhotanĩre. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma ngurubu ĩno kana ĩno. Bũrũri wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, ndũrĩ moko-inĩ ma bamĩrĩ iria ndongu kana iria irĩ igweta. Bũrũri wa Kenya wĩ guoko-inĩ kwa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ waku Mwathani, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Toranĩria bũrũri ũyũ na ũrũĩrĩre na ũhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, twaria thakame ya Jesũ Kristo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na twaria thakame ya Jesũ Kristo igũrũ rĩa Akenya arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ũkĩhitha bũrũri ũyũ Mwathani, tondũ nĩ ũkũũhitha, ona Akenya itũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ũmahithe na wĩke ũndũ wa kwĩgocithia, nĩgetha thĩ ĩno ĩmenye wĩ Ngai. Na ndĩrarĩria mũgambo ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesũ thamaka na hinya waku wonekane, ũtonania waku wonekanĩre andũ aku, hinya waku wonekanĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũthamaki thamakĩra andũ aku arĩa maragerera maruo-inĩ, arĩa marĩ mathĩna-inĩ, arĩa marĩ mathibitarĩ mahonie. Jehova, nĩ tondũ me moko-inĩ maku. Ona Irene Peter ndamũnengera na moko-inĩ maku, mũhonie Mwathani hamwe nake. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ na arĩa makomete thibitarĩ nake, ndaria kũhona na kũinũka mũciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũtorania thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, kwĩna ũhotani thakame-inĩ
ya Jesu Kristo. Muthamaki uria thamakagira andu ake atari na guoya ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Muthamaki uria tamakagio ni gikuo uingiraga nginya kaburi na akariukania ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Muthamaki uria uingiragio mungu-ini akariuka muthenya wa gatatu ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno. Ucio niwe tukuinamirira na niwe tugutungata, niwe tugutũrira na niwe tũgũtũra twarĩtie ũhoro wake. Namo magongona mothe mangĩharĩrĩrio makũrutĩrwo tũburi-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tũburi tuothe magongona macio ti maitũ, twamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru na twamaharagania na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutirwo nyũmba-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano ndamaharagania na ndamokĩrĩra na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wĩ igũrũ mũno, uria ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Ngai, nĩ tũiganĩte na nĩ tũtoranĩirie. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ na mũgitĩrwo nĩ Ngai, mũrĩithio nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri wa Theophilus TV, ũhoro mwega rĩu wĩ haha. Tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ. Na rĩu no ũhote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandĩke rĩtwa Theophilus FM na nĩ ĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ciada themwe cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩkĩo yona mawĩra ma waganu, wendia wa njohi, tondũ njohi ti ndathime maandĩko-inĩ, ti ndathime. Koguo arĩa othe ona mendie njohi iganda nene kana nini, kĩrĩkĩro kĩao nginya mbeũ ciao marĩkagĩrĩria ũru. Do your own investigation. Investigate spiritually, even physically. Spiritually ukarora andũ aya mambĩrĩirie atĩa, na ũrore even physically rũciaro rwao rũrĩkagĩrĩria atĩa, even o enyewe the owners acio enyewe one ũrĩa marĩkagĩrĩria mĩtũrĩre mĩritũ mũno. Tũkĩruta kiugo kĩa Ngai atĩ andũ aya merirwo mathiũrũrũke Jericho. Mũthenya wa mbere mathiũrũrũke rita rĩmwe na macoke, mũthenya wa kerĩ mathiũrũrũke na macoke, mũthenya wa gatatũ, mũthenya wa mũgwanja merirwo mathiũrũrũke maita mũgwanja. Ũyũ nĩkĩo ũraigua amu, na nĩ wĩra witũ, ũigĩrĩrĩki witũ aciari gũtwara ciana hakuhĩ na Ngai, hakuhĩ na kiugo kĩa Ngai, kũmera Mungu hapendi hivyo. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, nyita
manyitanagĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Niguo ngwendaga gũkwĩrwo kĩetha kĩrathimo gĩa ciari ethaga we mwenyewe keheri-inĩ, to mũhaka ũhumbe mũciari social media imenye, to mũhaka wakĩrĩe mũciari social media imenye. Nĩ mũciari waku, nĩ mamu wanyu ũtakuongithirie agĩgũtwaraga thĩinĩ wa social media, nĩ mamu wanyu wakũhumbire na ndagũtwaraga thĩinĩ wa social media, nawe wamũhumba ndũkamũtware kuo, wamwakĩra ũmenye nĩ wakũrĩire nyũmba, ndwakũrĩire nja. Gũtirĩ mũndũ no mũha wakũrĩire nja mĩtaro-inĩ, twakũrĩire tũthũnũ-inĩ tũrĩa aciari makĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday o nginyagia wa Thursday, kwambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩrathimo gĩtionekaga ũguo, koguo Ngai witũ nĩ mwega. Atĩ Jakubu agĩkĩmamumunya akĩmahĩmbĩria ngingo, akĩmamumunya rĩu makĩhĩmbanĩria ũguo, tondũ rĩarĩ ihinda rĩa blessings. Tũrathimwo tũrĩ hamwe. Na gũcoka kũrathimwo no kĩrathimo atĩ na arĩa mathikĩrĩirie, arĩa maiguire kiugo kĩu nao marũgamia maũndũ mao maigue kiugo, marorathimwo nĩ arathime. Tũhoe tũrĩ hamwe. Rĩithia andũ aku, gitĩra ndaku na ũrũĩrĩre andũ aku, wega-inĩ waku no wamũrũguo. Ngai ithe witũ ndahoya na ndacokia ngatho thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndũkahĩtũkwo.